Thogora wa ũrĩithi no ũthiĩte na mbere na kwambatĩra na gĩkĩro, arĩmi magĩkaya kumana na thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ, umithio wa mahiũ ũkĩhatĩrĩrio makĩria nĩ mathogora ma thĩ ma iria. Mwena-inĩ wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arĩmi maugĩte atĩ kũgũa gwa thogora wa iria na ciringi 9 nĩko matũngĩtie hathara nene ona thengia ya kĩĩranĩro gĩa president gĩa kũgacĩrithia marĩhi ma iria. Nimeambia wizara yetu ya fedha ya kwamba mambo ya maziwa tunaweka pesa ya serikali kuanzia wiki ijayo, tunaweka shilingi milioni 500 ndio KCC iweze kununua maziwa yote ya wakulima wetu wa Kenya, ndio mkulima asimwage maziwa yake, mkulima apate bei ya sawasawa, na tuhakikisha kwamba mkulima hapati hasara. Arĩmi thothaitĩ-inĩ ĩno ya Biri marũgamĩtie mĩhang'o ya wendia wa iria thothaitĩ-inĩ ĩno ya mũriganio, magĩtetia kũgũrĩrwo kwa iria gwa shilingi 41 handũ ha shilingi 50. Sai maziwa imeshuka, hatuna tegemeo ingine, totena kendo kengi gya kũbũthĩra, na rĩu nĩ tũrorio ũndũ ũmwe, njũkĩnĩ tũtĩ barabara njega, ona iria rĩrĩ kũrete aba no thĩna kugwa atiriri kathue njũkĩnĩ tũmwena ũrĩkũ makĩria ũguo mongerere irio mbei na mũtĩratũ gwĩthĩria mũrenda twĩke atĩa. Maratwĩra iria rĩragwĩthirwe kuma na kũrĩa igũrũ mona mo matiwĩrĩ nĩ ndũĩ rĩu tũroria na president na beanire mbia na bĩtũkirie mbia cia stabilize mbei ya iria kasi yathire kũ. Maugĩte atĩ kĩĩranĩro gĩa president William Ruto gĩa kũiga shilingi milioni 500 cia kũhũra njeki thũgũrĩ ya iria na kũiga iria rĩrĩa rĩngĩ nĩ ũndũ ũramahete mwĩhoko mũnene, na kũgũa kwa bei ĩno nĩ ũndũ maunĩte moko. President nĩ arĩtie ũhoro wa subsidy ya milioni 500 na rĩu tũraspectaga iria rĩtigũcoka kũgũa, na rĩu tũragwĩthĩrio mbei ya irio rĩmwe, koguo nĩtũroria thirikari ĩngĩrĩre. Na rĩu iria ritũ rĩgwĩte rĩgakinya shilingi 40 tuna ngarama nene muno tondu indo iria ciothe turari tugurite kuma mweri wothe itingiribika store itu itingiribika na irio riu turathire ngarama o rimwe na iria ritu turari twirite ngigwa tondu ni iria ria thirikari na iria turendeire thiini wa KCC. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Biri Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.